naturally niĩ ndirĩ mwaria mũno ade moe niĩ ndirĩ mwaria mutio we ahaca niĩ ndirĩ mwaria mũndũ mwaria nĩ Masaimo na Kata na Beti wa Macharia na Mego kuna Masaimo nĩ aririe nginya haitũ na hake na ona rĩrĩa mwana igua ngĩaria mumenye niwe urani insight jarie mũno ũguo ngwaria hanini no nĩ ngwamba gũkinyia macakaya ma family yakwa kuri family ya Muhiko hashigo sherio Muigai amena ni baba wao nona nauga Jerry ni mamu wanyu Mwangi na kina Banse nauga mũngĩaga kũhũnĩra gwake muone thĩna muthi kwĩguka gwe JJ. The statement is right. I wish to confirm that. Aya meha hane meguthi kwandĩka kĩrĩa mekwenda na thiĩ mwandĩke iyo kazi yenyu. Go and waste your time. Misina shughuli na nyinyi. No uguo Muigai yauga amesema ukweli. Ati nĩ akorora ciana ici tondu nginya ndagĩka ya mũico mararutaga wĩra na Muhiko. Na nĩ ararĩhagĩra Muhiko ndege mathiri tiriti tu wiki igĩrĩ ĩmwe na Ikuru Mombatha makahurũke. No aya marũngie haha matiũĩ ũguo tondu tũtingĩkĩhota nginya twagĩthi kĩoro tũkarekodi. Nĩgetha mauge nĩ tũkĩmĩaga kana tuthugumaga. Muge ora murenda mumetusumbua ya kutosha muturumithĩtie nĩ muturumithanĩtie nĩ mutuhorithanĩtie ora mukwenda keu mũrĩaga hau thiĩ mũrĩe no mũkagetha ciana cianyu no ikarumwo bare yo muthogothaga na mandĩko manyu andũ makahĩtania for nothing no ĩgacoka kwanyu msi hamuna bahati. Na mimi nimenena hivyo kama nabii kitawaramba Horithania andũ tu horithania imecie ndagĩka ĩmwe Muigai haha auga ũcio mutumia wakwa tũtiĩrĩgaine ndagĩka ĩmwe ndĩna thira mũtatinangĩtie na mũkauga ũrĩa Muigai aterega Jerry. Nonsense. Ndakĩagĩte kũmwĩrĩga tondũ ũkoretwo kwanyu. Muigai araria haha nĩ mwaria. By the way ainita rogamai muinita nĩ arogame hare he muini ona timurika wakwa nĩ mũkũrũ wakwa gũtũkĩnyua thimu hena Joeli haria Gitahi hena arũkĩra athuri na andũ aya nĩ tũnjũkaga andũ aya tiga ũguo Muigai ũyũ na Mira kwanja nĩo manikinĩmirie atĩ ngatia na ona thaa ici ndĩmũ bishop no manjĩtaga ngatia na tũgatheka. Na igwa Muigai akiuga atĩ ndaugire kũrĩa arathi gwaka nĩ kũraihu atĩ ningĩ akaruda ya arĩa matarĩ na hinya ruda ya walemavu. Rĩu njũkĩra negene atĩ Muigai augire we are brothers, we can speak anything on a lighter note, we are brothers. Ona rĩu no njoke na Kabudi no njoke na Miroge no njoke na Mainana we joke kama wanabunge kama wanasiasa. No na thia icio raigua mheshimiwa Maina Njenga akiuga horo wa Mauti Kenya nĩo ĩrĩga vice president nĩ deputy president na nĩo nĩ wathurirwo na ngĩũka haha megũkumbatana na maikare harĩa magĩthekaga. No aya nĩo megũthi kwandĩka Maina Njenga nĩ ahũrire thirikari, nĩo megũthi kwandĩka Maina Njenga nĩ andamainire Gachagua na ũguo ndaneka. Did he do so? Huyu jamaa amepiga serikali tatererai nĩ mũkuona aya maroki na gũtire mũndũ metire mathia na thaha ũguo. Kuna mtu amewaita musheneneko no niye ngomwĩra nama niye ndende media yako ama media owner niye ndĩ mwene media real mainstream tiga ici cianyu cia online ndihaga Kenya Communication Authority ngarĩha kĩndũ gĩtagwo Signet ndĩna license ya wĩra ũcio ndĩhagĩra thirikari nĩkĩo gwakwa gũtangĩrumanwo tondũ nĩ tũrĩhĩte thogora. Thirikari nĩ kũbatara na aya manjia kũrĩha license nĩgetha matũruma tũre gwa kũmarutia tũmatwara magoti-inĩ na niĩ ndamũndĩya thiĩ mwandĩke JJ said mũhake gĩko ũguo. My lawyers will be with you. Sitawahecamehe tena thiĩ mwĩte ũrĩa mwĩtaga Mwaki TV Gũtherũka TV Igata TV Nyoka TV thiĩ mwĩte ũrĩa mũrĩta. Talk ill about me, I'll face you in court of law. I'll face you in court of law. Na mutajua kiria ndauga ugore njugire
na news cikoragwo cicia mena iria korwo professional ori oyo no yo gucukagwo na kyo mwerie woni wake. That is what you call news. Ai mutohori thanirie tumenanire toho mutothukire micie toho aini aya mariago andu aya na nikyo ndiramurire muhe andu amaguraga skiza cianyu aya nio customer cianyu ucoke hakwa gikombera yare makwendete urie kwaya yadi kometa icio kamburi ne hotaga gwita na oguo yadi kometa nyamuona eriko na dikuga ndo kana nike no nie nguga nie hakwa don't dare me. I'm a media owner na mimi si mtoto ni ndutete bodi cia kiama negeretie miaka 40 na ndina mutwe mwega na ndimo bishop mwamure na ndina mutwe mwega ndigwetekeria ciana cia 19 cia 2028 ona kuria tutari turakinya majie kuhaka gikoma kihitithanagia na arata akwa tene ndinoka na mutumia wakwa thia imwandike mamire muraru thia imwandike na ne datu ekasia guka wase na cia Muhiko thia imwandike but I dare you again. So whatever have been said here, we love each other. Karango tunakufurahia wero ora ruta na muno bia iria waheo ne ando teithia ando nacio the way you manage them. I'm happy for that. Ona icio cia no mothe ugaga wega bia ti ciaku platform niyo yaku tigerera ati ni ciarekia wira na Ngai ne gutuma turi otikite ni oguo manajaga ginya cia rwaru na cia mena hinya. God bless you Karango. Appreciate this guy. Wewe mwaka Karango ni hota kurumana na ndwaoni raini ni tuguikara na wewe classes ta inya todo uthomithio na kabauka kwa mucio ni coach nigetha by December na ninyajie kurumana nao proper. We ni ugeragia we ni nyonaga wa mwaco ndio na muigaini ahotaga na ni akiragiriria to ndagike mogwo tu mamwire na hendio ni kwa Njeri aumire kiroko maundu mangitwaragia mutheke na mukene na hore ngogwetereire bas ndekiregite kwa Njeri ya Njeri ngomeno odoroge makia muno ne korone gutwarwo ngaru eringi ta gutikire hindi ngakirua keri de muru TV ya Karango. Who is Karango TV? Karango live ukahaha na kamera yo ukaugwa Karango TV to mwe live na netuonete macero manyu gukora live ukatu haica iguru panda tu hapa juu ndenda ona ya moya na gomoe andu matiko moe ne amatunyariraga njia muico ona omonwo ona bara iria muraigwa turaroa tithwe aca ni aya ona mwe wega andu mone na weherie watoro wa matha watoro ni muini mwega nti wa hau ucio ni witu oya aya nio macambagia mundu ndeto iria muiguaga cia mundu nginyara mapostaga aini aitu menjaga thiurukia haha no ga zoom akonwo thiu timwe hitha thutha wa kamera ithio mutwanikage zoom piga hawa na morio no metire guku nobody invited them koko gwetetwo media ya Karango ni official kogo no muhorie mwaboweka nini niona diretha popularity ndageire ritwa gutari media ne mutika KBC na yale VOK ikwaja no warekia ojire ne wehete time warekia urekera yona yone thocia ini na thocia hujia wacha watu wajue na thocia mesie hithete behind tothimo chukua pole tu tuko Karango live na nindra memerekia oria JJ nindra murehera tho ile itomaga watoro arakari arumane ile itoma iratomire numwo wiki ngima for nothing ile tira inigui wete pereka hapa sugusha
Mheshimiwa Maina Njenga we horere uguore muingi ugatwitikagiria turwe tondu nawe no uyu kiri muruini kyo uga ni urogotagwo wanja ko yagoka kogwo ni uyi bara we warikia ucoke haria nao makuoe meda bakini mashukuru sana Karango TV for being genuine and doing what is necessary. Bishop Muthe itanathoma kiugo ni kwenda gukinyia macaka ya ma Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua itanoka ha kurugama hindi andu Azimio mauma haha na mainauga Mheshimiwa mainauga andu a Kenya Kwanza ona inywe Mheshimiwa Gachagua ni akorwo twariria haria twina muigai na uga iguru ria kanya mukara karogotetwo ne family we ndari kuo na nikiata na hota guka no ni mwene wa guku kwa Inyiri niwe mwathurire kadine mwena Ruto na ni aruta ciringi 200 mwana ucio athome mbeca icio ciaikirio muigai ni Deputy President of the Republic of Kenya ciongererwo hau hekarango kogwo menye kwina meri magacegwa mena muigai nigetha ndagakire ni ndanirira tondu twaneo twi nawe na twatumwo tukinyie macaka ya twi nawe kogwo icio ni muigai ni riu ni hekwandikwo JJ tears muigai in pieces by telling him not to eat money. Taka. Mubiri, by the way, diore agweka, hoera igai, ate fiu le kohota kohujia doya mehaha. Hoera itu neema. Ma taburuki moko mujira kia dayo. Pokea neema. Jare ugai tu heo dayo. Hea na dayo. Jera itu ne kwenda kuigua. Hea na dayo. Muti hoera biu. Hea na dayo. Ke oji kurukire. Ona inywe ndaithio nyitirirai. No ndugakinya ngukirite. Asa na ndingihitithania na arata ni andu itoi maine kana matikaine juku eno githe diuma na gospel riria ndaci moka mainiro haha ni hauma mundu wa bangi na ni ho bishofu ari riu ndiga kuhunjia tone hauma inia ndaci na bangi ona tugioka njira-ine bishofu umwe by the way mumenye hwai ni turarucire bishofu munene Kenya aria mamberiirie kuhunjia Pentecostal churches in Africa, father of Africa, Bishop Jokayo arakomire hwai ogwo ithu ma bishop we are mourning a father for Africa, not father of Kenya, father of Africa of faith. No bishop we mwe adiko weta ni uriku tawo no mwe tuma nao togioka njira-ine ajeria terere mama pio twathiko thika Muhiko damu gari ne kuite muru wa Muhiko na Bishop Jokayo emoshare auga atiriri thina munene ne wandu haria matahuthagira karaiko no wina kondika gucie guthie gukoma ate no winako wanjakoya no winako JJ kunywa vangi leo no mokuona JJ kwendos fagi leo Mheshimiwa Jakoya mahana mwira neo dawa na uga iyo ile mwiri wake na leo microphone ile uma nayo neo de nayo tondu togutura ogwo ithwa turenyuagira gikombe kimwe ithwa mundu moru no tho ya ruriri auga mundu mugikuyu moragwo guciaragwo 50 na auga Kenya hatari mugikuyu gutire Kenya mutikihurira muthuri ucio wa bangi ruhi rwega ndu anya bangio ni reciria yedi nauga munywe icio ni ciake na ira mukwenda appreciate Mheshimiwa Jakoya tena kwa kuja Nyeri. Tumefurahia, tuna discuss tu kama mbagi iko sawa. We are still there's a discussion. Na wengi wanasema wamekubali ni marega. No.
In the book of Ecclesiastes chapter 7 verse number 14. Kwenda kwaria ciugoni ni muno kohera thimu gwanja 14. Muhari wa 14. Maduko maiga muthenya uria ugaceire ri. Na mureke hujie muno ngiroraga muno to ni kumutiga iria komete na aini me haha na ningoda gukorwo ngimariria muno. Muthenya uria ugaceire ri. Iyurwo ni gikeno. Iyurwo ni gikeno. Kau nyite Bishop Muthendo gathina rua. Iyo ni point number 1. Muthenya uria ugaceire riria gwikwega. Riria wina bia, riria hatari handora gutura kana kwa muraya, riria wina kang'otore muhuko, riria ciari me muoyo, riria gwi thayo, mutumia muoyo, muthurie muoyo, ciana i muoyo, riria gwi thayo ri, iyorwo ni gikeno. Ona guo muthenya uria mutino wa mutino ri. Ona muthenya wa mutino, muthenya wa oru ri. Gicirie. Igwa wecirie. Ogo mau ni maundu meri. Muthenya wa gikeno riria gwi kwega. Tosokanerie please. Ithu tuhuchagia priesthood fellowship church. Anitha waranagiria. You answer me. Twaranerie. Ati muthenya uria gwi thayo ri. Irocio gikena. Na guo riria gwi koru ri. No kamuonia wega wecirie. Muthenya wa oru wecirie. Na kwa sababu ya mheshimiwa Eugene na mheshimiwa Wajakoya, naomba niwasomee kwa Kiswahili. Tuko katika kitabu cha Mhubiri 7 na mstari wa 14. Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sababa na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa Kiswahili inamaanisha siku iliyo ya manufaa. Siku iliyo amuka ukawa sawa. Hauna kesi, hauna magonjwa, hauna mrogi amekuroga, watoto wako shule, haujafungiwa nyumba, haujachukuliwa vitu vyako juu ya loan. Huwa wakati mzuri wa kufanikiwa, furahi. Na ikija siku ambayo ni mbaya, siku ya husuni, siku ya magonjwa, siku ya kufiwa, siku ya ujane, siku ambayo ina mambo ambayo huwezi kuyadhibiti, siku ambayo kuna maneno huwezi kuyasitiri, hiyo siku Biblia imesema fikiri. Hodhera hakiri. Riria gwi kwega kena. Kagoya ni urajigwa. Samirogo waugire muthenya omwe kemwe tu muthenya uyu ngisamia inoguo makihitania na Ngai. Ngai agikasami kiundu kiuru. Samia kigore muna karuki muna muthenya wa oru wecirie. Na wagikeno kena. Ona noguo gwira hujia muthenya woka wa gukena kena. Naguo wa oru wecirie. Na ninge nyongerere Acts atomo 12 verse 6. Atomo 12 muhari wa 6. Ati utukocio ri. Datarega Bishop akinya hau. Petro agikorwo ari korokoro-ini na ni hare thigari mwana wake wa ura na wa umotho. Aria mamurangirite ndakore. Thoma riu. Na riria Herode atigairie hanini amurute. Na riria Herode atigairie hanini amurute. Utukoro ucio ri. Petro agikorwo akomete gatagati ga thigari eri. Tathikiriria. Petro agikorwo etoro gatagati ga thigari igiri. Ohetwo na minyororo. Ohetwo na minyororo no etoro. Ni murangire ni thigari no ni onire toro. Tondu riri riria kuoma ri koma. Kongioma pio koma we igirire. Kanitha ngethira Bishop Gure koma. Oini okicoka thi kagoya. Koma. Kogo kwamba gukira kwa ihinda ona mwambe mwage muini mwage muhunjia murigo mundu athire ku rimwe ni tukomaga tono wakora thigari mwena uyu noyo na we muhe na minyororo thina uria wothe utangihota kuruta thiini waguo ndugakugie koma lala riria maundu ni mahinga matatu muigai wa Njoroge. Undu wa mbere riria gwi kwega kena, riria gwi koru wecirie. Nacio nicio ciugo ithatu. Riria gwi kwega gwa gukenwo kena, hindi ya gwiciria wecirie. Riu thina witu ni uyu aini aitu na gikuyu gitu
Riria gwi kwega nirio twiciragia. Riria gwi kwega nirio ithuĩ twiciragia. Riria gwi kũru nirio tukenaga. Nikiona na andu taya magikenera ũru. Tondu makenaga riria gwi kũru. Henda gwi kũru ndurerwo kene urerwo weci. Na rio hea gwi kũru riria gwi kwega ke. Riria gwi kũru na gwathuka. Ndokendeithia kuhunjia ndwira mundu ucio muriga-ini unyitite guoko guo umutarira wana riria gwi kwega kena thie na mbere riria gwi kũru na kuoma ikira hashtag mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Riria gwi kũru na thio rore nduri kindu muhuko wina kihoto gia gwiciria. Riria withi riria wi under attack, you have all the rights to think. No gutiri kihoto kaburi mainana ma gukorwo na stress na wina bia, gukorwo na stress na wina mbeca. Tondu mugikuyu ndacenjagia murire ona arathimwo. Hau no ni mumakagiria mugikuyu kotona nginya gitonga kiraingirwo mukawa wa goro kauga mwina marigu aiya ndoheherie meri na mundu ena bia ete mitahiheria ori ari agatari ndatwaranire na ihinda taru thutino njikirite tondu he kahinda ndirari na bia hendio kwina bia ari ngura nguo toririo kahara ri nguo iria wagurite na bia ari waciekira andu matikamenya ndoi na bia magaciragia oro nacio tono wagurite nguo rira wari na bia koguo rira wina bia huthira wega. Ni uru muno gukora haha mundu ni murathime bishop ngure na still wako na kagoti kana taka kuwa muthanga uguo he maundu mangi tutarikaga by the way muhunjio kihaisa ha ku introduce ta muhunjia tukara wikirite atia nigetha tutigagiconoke. Ni uru muno ati wenu we Jordan wa ngui ritwa ria uma mero regakinya gwa Karejin na Jordan nyani tugithondeka njuiri no tuhingicane muno Jordan ingitagana nawe oguo no rurira waumira hawa tukane oraina urageithania handu ha aini nginya kibumirire giki nikirania mundu murathime tageria guikara tore ohana na wakorwo wi murathime ndukirwo ni mundu ndukeyonanie. Paulo erire andu akorinitho geragia ikona kwionania ni murathimitwo ni Ngai geragia kuonania waheo ngari ni Ngai geria kuonania we nayo. Hey hakira andu manyararite muno hindi imwe bio kanitha-ini makanyarara pio. Elijamira hijue kana aririkane my brother here we have come a long way with Elijah Mira na mundu wa kuhitithania na Mira Ngai aromuthura Madosho mandiganeirie makirega kundeithia anymore no thutha wa mwaka Ngai agiuka kanitha wina thiro wa mieri kenda tutarihite na mwirire 15,000 Ngai akiumirira muigai na njira ya kero agereire kero-ini muigai akirite ogwo akiuga wona kero kiahenia wihogore mwena ungi wone mathiko ruboroke hiti. Muigai muhothi wake wa mbere agiuka naguo kanitha akinjuria pastor ukwenda njike atia ngemwira twina thiro wa nyumba eno akiriha mieri 6 ngiri 15 Ndira gwi kwega kena gwathuka wecirie ngeikaranga ndo niguo ndina minyamaro hendo ni gwiciria gutheri hindi ya thina wiciria tu mundu kugiritie ona guthio kiarageria rutare bia ni sawa we aririe tu ona kiruma ciana cia muka wa muruguo hatire thina mundu tari na mbeca mundu ena thina hana tatari sawa na noguo ndahanaga no aragia nginya na moko gwika guo ni kuga ni ciathie ciothe na kuga ni sawa wona mutumia ekoguo ni kuga ithe waya na ithe waya ni kinya kiugo nginya ngoko cikou nginya ngui ithe waya arumaga nginya ng'ombe ithe waya ni eguka ithe waya reke ngwire na ni sawa hindi okuhana oguo Ngai akindeithia ngigura ngari muthenya omwe bishop mukua ngimenya andu aria manyaririe me handu ngithii ngikora makanika wetagwo kibuca wirega kuhuruka ngemura njikiriraga nyamu karia ngari yekirwo ona wahoria ndihoraga hindi iyo ni ikarangaga iri horia rita getagwo turbo timer ngikirirwo kiga kiu ngari-ini
Ogan ngiohererwo kega kau ngari-inĩ sagana reke ngwĩre Gitahi harĩa marĩ ngerehe ngari hovuri ndarĩ na ndereba wetagwo Edu ngĩmwĩra mĩtige hau tũkiuma tũgĩtiga kĩruruma imũndũ iria nĩ andũ manyarĩire makĩnginyĩra wewe watiga ngari ĩkĩruruma ngĩmera it's nothing it's nothing it's nothing it's okay it's nothing magĩikara ndagĩka icio ndĩmetaimĩte ndagĩka 3 makĩrora ũguo makĩigua ehoria vuru makĩrana ici nĩ cia devil worshippers ĩno nĩ ngoma no nĩ ndenda kũmonia kũna nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai andũ arĩa mana kũnyarara rĩrĩa ũkarathimwo monie wĩ mũrathime na nĩkĩo njĩraga atumia tia kwenjwo aca kĩrĩa gĩcuĩrĩ gĩa gũthirĩkia kĩgwĩte haha na waikara ngogeka ũguo niĩ kwanja nyonaga andũ marĩa thithimu kũguo ngĩuga Ngai arokumio iagũrĩrwo nĩ njuĩrĩ gũkũ kona ikara ngeka mũtwe ũguo acoka karutĩra ĩritho-inĩ agaikia kwanja hau narĩ ko ndĩ njuĩrĩ Kai hĩndĩ nĩ kwenda kuonia thũ ciaku Ngai nĩ okire ĩno gaikio ũguo mtadu otherwise I'm there na mahana ta marorio kuga it's nothing na makora we smart kuga it's my weakness na wenda kũmaturithio kamera nĩguo cũcũ ahanaga no tohana ũguo gwitũ na hĩndĩ ĩyo ciangĩ nĩ ahũrĩku biũ tondũ rĩrĩa gwĩ kwega akena tarĩu thaa ici mbere ya mũhĩko na ciana cia mũhĩko gũtirĩ mũndũ ũrenda mũkene inyuĩ nĩ ti kwega mwĩciriei mwangi wĩcirie tondũ rĩrĩa gwĩ kũũru nĩ hĩndĩ ya kũplan mwangi ũmenye mũrigoro watigwo naguo warĩa nyũkwa 3 na ciana ciaku na mũtumia waku nao no marĩhikana atĩa nikio werwo nĩ mũigai tuko hapa na nĩ ũĩ we whenever you need me you can reach us no thaa ici ti yanyu ya gũkena nĩ hĩndĩ ya gwĩciria what next twarĩkie kuma irima-inĩ ngari ici ciothe nĩ igũthiĩ magavana ma MCA waheshimiwa wataondoka utabaki wewe na wana wako na your sisters say think nako gerito havio koma ogiona ndiro ndo gwĩka rĩu rĩu tuikika ndiĩyũraga ndinyua ndawa ndiĩyendia nĩkwenda teithio arũmo ngĩendia kũ ĩno ithuĩ kwanja gũtirĩ mũndũ wĩ mũtino gũkũ thĩ ta mũndũ mena thĩna tondũ ngĩyendia kũ ndagĩtarĩ J bro who can buy you nĩkĩ wĩna kĩo gĩa kũgũrwo na kĩrĩa wĩna kĩo nĩ gĩa kũgũrana nĩkĩ wĩna kĩo gĩa kũrehe na kĩrĩa Ngai akũhete kĩrorete ona mbere kĩroria indo na kũu gũtindĩka indo gũtindĩka thithino gũtindĩka mĩnoga ĩthiĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩa kũrehe nĩ ũguo othe wa thithino coke ũtindĩke citindĩke o handũ he mũndũ ũrathondeka ndwara thaa ici ũragemia ndwara na rangi na kũenja mbutu etereire thithino ũtware we oke hakarangire we mũndũrũme wecirie akorigaini na mũndũrũme mwĩre wecirie kwanja mũndũrũme mwĩre mũndũrũme ha mwĩre wecirie tondũ gũtirĩ wanyuga kuma na njĩra tumia nĩega mũtumia no agwĩre anytime ona ũmũthĩ kũrĩ mekũgwĩra o gũkũ kũrĩ mena mũnyaka wa oko kaira tume irima-inĩ kũrĩ namba igũkorwo ijenjanie na rũciarĩhĩrwo na December one gwa gũtinda we ũgatwarwo kũ no mũgeke atĩa koguo wecirie mũrage wa furnitures wecirie na nĩ wega ũguo weciragia you are making it a young man but a director of a big company thank you wecirie na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe rĩrĩa gwĩ kwega kenai nĩ ũru mũno tondũ haha nĩho ngwenda kũrĩkĩria nĩ ũru mũno ma Ngai akũheire thayũ ndũraturwo nĩ handũ atĩ no nginya ndagĩka ĩno wĩ mũrakaru atĩ nginya ndagĩka ĩno ndũrĩ mũkenu kũgagĩkenera kũ mũhĩko rĩu nĩkĩ angĩka kene my brother ona ko twamwegeka ndangĩigua ona ngĩinirwo nyĩmbo iria ndete ndangĩigua ndangĩrugĩrwo iria rĩendete ndangĩrĩa koguo inyuĩ mwe muoyo thiĩi mũkene na mũrĩe na mũnyue na mũkenerere gũkorwo ho muoyo mĩrũgĩ edition no kenerere tu wokĩra wakorwo wĩ sawa ndĩna magũrũ merĩ nĩ ndĩrona ndĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩa ona aciari arĩa meha mũrakũrũkũrũ wa thĩna tene kũnyarirwo nĩ ciana ũkarega nĩ wainamire ũgĩikara ngo ya ero na ndũ akũgeria kũrora mbere ningĩ ngingo ĩkĩoya igũrũ nĩ nyamũ ĩtangĩcoreka nginya nĩ CBC
nyamu itare kinya mabuku-inĩ ma CBC tondu ihano ti ero ti eni ti emu iyo ndikaine ni ndu wamba waina moguo wacoka waya ngingo ino ni ndu riu kimamu na wakira oguo gitumi giaku kuhurika maitu wahurika ni mwariguo tuto mwariguo ni araciarire na ti Muhiku kana ni araumire kwa murume na twana kana ni agira ihuria gatatu gwaku riu wina thina ucio tu ndo gukumakia tondu gutiri mundu ngiciara ni kuhurwo ni mikora araciarire mukenu ti kuhurwo mundu kuraria mundurume gugathera na karinga cuba inya ithano ucio nawe wi guku gicagi nduriaga tondu wa irimu waku Nairobi angatare wira na arararia nginyeri arume na wewe guku nduriaga ni undu wa jeri waku ni undu wa boy waku wana mwariguo na ihumoria wa boy erere na ihu na uria ngendera ingira thukuru na we ingira ihu ringi garuka mona uria uraruga njikirira mucere na wakora handu hena iruga ugathi karora muno mwena wa nyama andu acio marugaga kurihwo ni mendago umere ni unyuaga ndawa merehe ndawa meragia na nyama mundu ni ongagirirwo ukongererwo mwena waku uria uraciara ni aciare ucio tundu wa kumakia uria urateo ni ateo ucio tundu wa gutuma wage kuria na kunyua mami ucio tundu wa gutuma thi mberera-ini tene hiti ndiheagwo keri ni mwaturerire ithui gwakwa ni gutiga guguthenia reke thinania nakuo ko ndi mundurume ngethi kuhikania ni ndoe ndi muiganu wa kurehe mundu ungi gwakwa ngethi orire guciara ni ndoe ni kindireka aciarire kia itiga ikuhe hiti keri ni mugukua mbere ya ihinda riria gwikwega kena akorwo ni waciarire makirikia thukuru tiga gwetekera gucokio wana-ini ringi mutumia miaka 70 akirera kana ka mwari ka nyondo ta imagine muigai mundu acoketie nyina na feini kondo aumete 1974 ona inyo ire tugia ihadafu hanini wao ikaraga kangemi ugaciara ukirehaga mukoro-ini ugaciara kangemi ukareha mukoro-ini at clearing and forwarding ugakiriera githurai ukarehera nyukwa gicagi urenda mumu wanyu thikaburi-ini niki ahuji riria gwikwego na kanitha-ini ri kena ni guthia guko na riria gwathituka ri wicirie hindi ndokirire rucini ngikora Bishop Guri akirira aririte muno online ngiruthereria kira kiramuriria kumbe ni itinga riria hiro kanitha akite ma ate hau ni reri itinga reka kanitha wa Guri ate na guoko kuhana guo ukona cuma cieka uguo ria riage okore keheria tiri Bishop arorete uguo kanitha ugithira hindi teyo ri koma tondu gugika atia one ndui wokira koma na witikire tondu ngumureka undu kamwe na gitumi kia njuga maundu maya mirimu ino ya pressure iratunyita marika mtu it is related to something keji kuruka haha undu ucio ni munyitanu na undu ungi either mukaguo ni agutindikire muno kana wira uria uraruta ni ugutindikire muno kana feki ni kuhatikire muno undu uyu ni related na undu ungi. Pressure is not just a disease. Tuiria imafuku-ini na literature cia medicine. Na ndakuhiriria haha tondu aini mwe haha. Na ritwa ni ricutaga ugakorwo ni we urauga tu. Thutha wa mwaka rigakorwo nginya mbea ndingiria. Ritwa riu ukaga gwitike. Neguo githuka pastor. Wewe ulikuwa askari polisi na ulikubali tu. Na ukatoka polisi, wewe ni raia, wewe ni mwanamuziki, neki utoi riu. Kuhiti, kuratha, guthoitha. Ya na yes. Kugari ki yes. Wewe thigari ni ugo. Ucio niguo uthigari. Na nikio ndira mugu thukira to thigari tiragerio kahora. Ona ndira kumwira ikare thi. Ya. Kau nukuga ikara thi. Meragwo uguo. Tu muthigari kahora. Matiguaga ona kwirwega rure tu kaundu kanini no nginya kumwo hata na
mwogo ataraire ni akinya hado no present leo morore ya ikaira mwana wa mother ukona nikero ndariria githuka na thauti tondu pastor wito ni gwenda aria mehaha hujia kindly ariria ya ngaitu Pastor Paul ritwa ringicoka thi na mbia irora ingiraga itige kuingira itikira accept ukivutwa wira accept ukiroga magiti ugwe itikira si hivyo mheshimiwa Jakwani ninawaambia you know I'm not a lawyer but I admire your knowledge and your input in law. I love your argument in court. You know I'm a bishop na kuna siku lienda kotini nikikuona tu kuna mtu alijitokeza akasema yeye ni Yesu wa Tongereni na akashikwa juu si Yesu ahukumiwe. Ukaenda pale ukaambia koti your honor ningetaka tu Yesu mwenyewe mumweke hapa ndio Yesu huyu asemekane si Yesu na huyo akitokea ndio tutajua huyu wa Tongereni si Yesu. Lakini kama hamuna Yesu yule hapa huyu hana hatia na akaachiliwa. Appreciate this lawyer, he's a good lawyer. And I want still sisi kama wanamuziki tunataka utusaidie because you are a good lawyer, class of Kilifo better na Dunstan whatever. Argue for us about the law, the freedoms of social media. The freedom of social media. My counsel, thank you for the offering. Hey. Thank you for offering. Thank you. Utakuja tuombe wakili. Thank you, Chairman. But allow me, Chairman, to instruct the council for us. The freedom that the social media have in Kenya. Ati mtoto wangu wa class 2 can access pornography anytime. You have been in America, that's why you did your studies, I know. America kuna ila masaa hawezi ingia hizo site from midnight. Communication Authority, mimi kwangu kwa TV yangu Ayoya TV, nikiweka kitu pornographic hata kama ni wasichana wana dance wakiwa uchi itafungwa. Apostle Maina Nganga aliombea mama akamshika hapa akiomba, alifungiwa TV ati ameshika matiti. Lakini social media wananiweka nikiwa uchi. How are we going to control ndio watoto wangu wasiwekewa uchi wangu na wamefika miaka ya kuingia online? Si anasia kwa wamefikisha miaka ya kuingia online na wanawekewa uchi wako na girlfriend mkikosana. Wanawekewa uchi wako na hawa wakulipwa hawa. Ati mtu akitaka kukuanika anytime. How do we go about this, bwana wakili? Usitulipishe nyingi. I know you are class, lakini hawa watu hawana pesa tu. Hatuna muziki tunaweuza, nisikiza tune tu na hatulipwi. Baba alijaribu pale alifikisha, mko tu, hakuna mahali umeenda. Mko tu mna mazungumzo mnafanya kule mheshimiwa Eugene. Ugani content creators. Hakuna serikali wasaidizi kutunga wimbo. Hakuna serikali ya wimbo ya serikali, hakuna studio ya serikali, hakuna gita ya serikali. Content ni ya composer himself. Alafu serikali inachukua almost 95. Safaricom inachukua the other 3. Kampuni iliyo broker anachukua 2. Shilingi 1 kwa 100 ndio inafikia hawa. Mimi hiyo siongei ati ya Kenya Kwanza ama Azimio, naambia wambunge hapa, wa viongozi wetu, naambia wakili hapa. Wakili, control ya social media. Tutakusupport kama ni kama tutaifanya, tutaiprosecute in the parliament or in the senate ama ni high court. The minister of communication is answerable to our privacy. And I think it is enshrined in the law that my privacy is covered. It is ni kweli. So we need constitutional redress. Kwani freedom imefika wapi hii? Ati ukiingia kwa choo mtu akuja kwa shimo ya funguo akuchukue ka video. Wakili, mimi nitakufuatilia, najua ni wakili wa chairman, wakili wa Sabina, mheshimiwa mama county, former mama county Murang'a, najua ni wakili wao. Na tutakufuata juu umejileta. Na wanamuziki watafurahia kwenda na wewe kama ni kotini, kama ni bunge, because it has gone too far. Too far.
hata kama ni kutukana rais, hata kama ni kutukana mzee kama baba, watoto kama hawa tu bora chukue simu atukane mzee kama huyo. Unaweka watu kama Mama Karua hapo, mtu kama bibi ya president hapo. Why Kenyans should we enjoy this freedom that is killing talents, that is killing people? Nilikuwa najaribu kuwa mbunge wa Kasarani, ikawa shida kwa TNA. Kwa hivyo ukisikia niko na siasa kidogo, nilianza nikiwa kijana. Mimi ni mwanasiasa. I beg you, aini jaria na Gikuyu wagwa kirathi itikira. Nitoiguanira ungetiga kwendia kirorendagia itikira, waga gwitikira ni ukurwara. Na ndikwenda tuthike muini ungi. Muhiko had a lot of money. Ogo igwira ini makiuga he gave me money, he gave me money, he gave me money, he gave me money. Omothe tutire na muini mutigaru ongeheana mbeca ta icio mundu aheanaga, ongikogwa twikagira oini ni kugoragwa maina nama itikira, kamburi ungicoka thi itikira, mirugi ungitunyu ungitahwo ngari itikira, warega ni ukurwara, na warwara ni ugukua. Ungiteo ni muthuri itikira, kwama koma. Ungemuthaitha tucokano agucokerie nugu ndego kwenda mutumia ngiro muthaithe agucokerie na robote nigethuri getungu mono kiro ta nyungu. Umenye ni kwama, we koma. Na hindra kora batara gwicirio wecirie, na hindra kora batara gukenwo kana. Kogwo rira we na mbia riganirwo ni maundu maingi, ikogwo muigai akaga oya ndege kana bathi thie handu ria mbia ciaku man Simon, eat your money. Na ndukari oria mwarite na kata Clive mundu ria mbia uguo kuria mbia tigutanuka ngiri ni guthi handu ukaria. I don't know whether you are hearing me. Man Simon ritwa rikigathira man Simon makameme kena itikira ni ngoragwo ready for anything. Kagoya ni uitona kuru guku tugacoka tugakuru guku tugacoka yaga tuiga ningi kuo turi amakuo na mariuka akondo rwa ikoro kathe ndukioyo horo akoro ri igoro bado ri ohiti amukira macaka ya makwa amukira pore ciakwa to muthenya wa kuharuruka wiho. Biblia yauga atia Ngai ombire thikũ ici cierĩ na ndonarĩkia guthoma mugwanja yako herethu. Ngai ombire thikũ ici cierĩ nigetha itwaranage, muthenya wa kwendwo na wa kumenwo, wakoro I love you na wakoro you are nothing, wakoro wewe ni baba tunakupeleka mlima na kilima gicoka gutuika ni mlima wa ugali. Hiyo yote iko maundu ma kuhenio meho koinerwa ni oinagiro ni atumia ni ndainairu uguo Kasarani uguo te hutia Swiss Ngai ndonaga ino buge ino hutia Swiss vitima yankane tuone. Nawambia nilikuwa mbunge, nimesema mbunge Kasarani, wamama walinibia hivyo. Wanasema tuena jei tuena si koti garaga Ngai kegwire moimerera dire na bia na dire na giti na dina na dire gari ta hode kou ingi kiriatia wakinya ta haure koma todo wago koma ni ogokua wago koma ni akuguruka waga gukoma ni ukure kiara ni ukure kaseti ni kuria mukwa ni kuria mukwa kwaja korowe haha na jokere ringi mundu okeretie miaka 35 ukinyetie miaka 35 kana ogakiria already ni urite nuthu ya miaka yaku tondu Biblia akoni turikaraga gukuthi miaka 70 akorowe above 35 already nuthu ni okabure muhekora na 54 kogwo nuthu arire tene na rongerera na 18 iguru wa nuthu. Ngai arotuteithia tuthiathie ona ari tukinyie yo ya muhiko akoni ukirite 35 nuthu ni nyune nuthu eno engere omenya nuthu ya mbere yari aciari na arimo na wana na kuhurwo na kurua ne nuthu huthira ni andu angi muno wengi na ihe na ngurutuki ne nuthu de yange na kuhurwo ni arimo na mavuku na GHC na craft we mutinde kana nuthu iria eno eroka gutuika yaku ri
36, 30, 40, 45. Memenyererei muno tondu yo niyo yaku. Mecungei muno eyo. Hoya Ngai tukathi na kuu kimeragia dawa jenga ciringi. Hoya Ngai tondu kuma hau 35 na wajia kuharuruka. Ndona muigai hara kiro thome rugano. Ndona coka muhuko nguini bia araruta ni macicio. To rugano ruwa rurora ruothe ni runyitanu arata speaker. Na muthenya ungi turarugaga nake ati uguo. Riu angika uguo KU memorial. Teaching and referral. Arafatara ginya handu hena teaching and research. To mirimu iri nayo ni rafatara kurorwo. Koguo riria gwikwega, behave that way. Ayuthi aria mwego kumwe under 35, enjoy that life. No rio ngihota kuruga haha utanyitetwo guoko gucio. Tariu haha ni ndogire ngeikuruka no kuhamba ngucoka haria tondu ingegereria haha itemebia turaboreta. No mukoro mutirajigua ni monjete kujaga kwa ihinda de moko-ini ma arigitani. Atiriri Ecclesiastes 9 tutengere muno. Koherethu kenda mugwanja mweri wa mugwanja ukoiga atiri withiire ukereire irio ciaku ukenete. Tathikiriria riu tondu enda muinuke twarikie guthika Muhiko tondu niwe ukwite. Inyu mutikwite. Don't die before your time. Neguo Mwangi na kina Banse na wengine baba yenu ndiye amekufa. Nyinyi hamjakufa. Just go and live. Let him go. Just go and live. I say and I pray, go and live. And I say you live longer than your mommy lived. You live longer than your papa lived. You have our blessings. Watu wote wanatakia hayo. Now, ndenda kumurekereria karangu. Riu thie mwethierei ukerere irio ciaku ukenete. Muigai ni uraigua. Karangu ni uraigua. Ukerere irio ciaku ukenete. Bisomanase ni uraigua. Riu thiei mukarie mukenete and then mukakule vyakula vyenyu kwa furaha. Wakueti kura. Atothio kari yake. Ukenete rafu yake ati ogi. Na unywe divei yaku. How do you go na how da ke doge? Yodo warea. Meha. Bado dogs are out. Still dogs are out. Lekatoroge how. Usajamukite ngoro. Usajamukite ngoro. Ni undu Ngai ni arikitie ngira mawira maku. Othi usajamukite ngoro. Urie no nywe. Then how hake guto divei no kone hojigeirwo mutego rucio ndokerwo. Reke ngari na nywe. Jaja mukite. Ria icio igi. Na ginya kogi nigu ka. Na wekere nyama kogi hau uje. Hey ha. Isi ni cia furniture. Muraga wa furniture. Na ntoroka gwaku gwika uria JJ. Thank you. Toroka na karango uria JJ show. Ado itu thioria no nywe. Usaja mukite mutika makeneni dai kaigere tu. Usaja mukite ucoke weke atia. Unywe divei yaku usaja mukite ni undu Ngai ni etikirite gwitikira mawira maku. Tondu Ngai ni etikirite wira waku. Akonira ruta wira munene wa njungwa ukona kanyamu. Na nduraturwo. God has accepted your duties. Riu thiorie no nywe rekaga nguo ciaku ciaruke hindi ciothe. Reke nguo ciaku ciaruhe hindi ciothe. Na ndukanage kwihaka maguta mutwe ona atia. Na ndukagege kwihaka tumaguta. Tiga kureka andu mone nduri sawa. Hutia tumaguta ri kwega. Na riko tumana mahinda. Mutumia waku ucio mwendaine nake. Riu Ngai atutumire no niki. O riria muretirwo yo ninge acoka yoka mbere yanyu. What is it been confirmed? Unataka ni nini na advertise? Guya ragathiriria ki. Thank you. Isho ni dora. Thank you. Ahethi na bera baba. Mutumia waku ucio mwendaine nake. Mutumia waku ucio mwendaine nake. Uraina nake na gikeno matuko mothe. Ikania inake na gikeno matuko mothe kwa atumia mureke tukene. If you are here and you are stressing your husband, the Bible is challenging you. Reke muthuri waku akene tondu ane athuri marari uri reke hero mutumia waku.
Mamwe kone atumia mekoro hangiro muthuri waku hero mutumia waku sami ukene nake akorwo ni arakuhe gikeno Mamwe waku watu matuko mamuoyo waku watu Maria Ngai akuhete guku tamaya Muhiko arahetwo ni Ngai guku thi kwaraga riũa guku thi kwaraga riũa ona macio maku mothe matuhu ona matuko maku mothe matuhu amugwika uguo ni kuiga iriaku amugwika uguo ni kuiga iriaku riria ugairwo muoyo-ini waku ta imagine da mwiro gutire gai ringi warukira guku thi kuria na kunyua matuko-ini maya maku matuhu. So if you are able to eat and drink and your body is not paining, just be happy and aufurahi. That is your share, that is your portion in this worthless life full of vanity. The Bible repeats in the Ecclesiastes chapter 5, ogithikorekia ate gutiri undu ungi mwega guku thi nyonete tiga kuria na kunyua na gukena, kula na kunywa na kufurahi. To marigeria-ini ni haha na haha nginya John Ndemethio inire ate gutiri mundu uhutoro ndohana kibandi kiria gia thirikari kiora woe kingi utiri mundu ngiuga oragwo riu ni uri arendete Muhiko wite atonye haha aingire nyonaga atumia magithama bedroom athuri makua te bedroom ya ina bad memories ta wera mundu meri wewe ya bad memory he mukagu how uri he kaburi you are bad memory he nyina amoni orohuruka athame bedroom ona ngimatire hadafu tukiuma mathiko ni mararagathagana tende kwamba kuinuka atharie memory na ndagitio mundu ndaigwa mukimeta mahiga ndagite ihiga na ngwara na nyukwa na karara kina githi ukunjirite njuke na nĩ hĩndĩ watiga waigĩrĩrwo tĩri ta nĩci rĩrĩa ũrahota na kena akorwo wĩna ngiri kambũri ta ĩyo ndaneyo ikara handũ thima mbucĩrĩ wĩ mwĩrerenga mwena ũrĩa no twara kahiũ guo ikũrũkia nyita mũgĩo gucia gatĩ mũthuri horera rĩa nyua ũcoke ũkene coke ũinũke wetereire mũthenya ũyũ wa gũkoma ũriganĩre na ũndũ ũrĩa mũnene nginya ithuĩ atungatĩri nginya niĩ ndĩ na kara gũtirĩ mũndũ ũthikagwo nĩ kanitha wao kanitha wanyu ũikagia tĩri wa ngundi tĩri ũcoke tĩri mũhu ũtuĩke mũhu rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ ũthikagwo nĩ anake a gĩcagi arĩa mauma haha na ciamani anake acio marumagwo nginya no mũndũ wothe arũgama anake amatuĩkire mĩkora cibu arũgama munjue serikali komaco acio mathiritanago everywhere nĩo macokagia tĩri nginya wa batha anake a gĩcagi ona rĩu gũkũ twathi nĩ ũkuona aini ona ti othe irima-inĩ tũgĩkũra ũguo kũrĩ mena ndĩti kũrĩ mena mĩcamanio kũrĩ mena biacara ona hetimu aya matigũka irima-inĩ ndũgecire wa bata ũguo aca you are not that important bata waku wakinya wathira na mũkagu athame ũriri nginya ateithio nĩ arata gũcenjia macuka na mattress in a bad memory how we you are just a bad memory na nĩguo wĩrĩte wĩ wa bata oh my god koguo mũigai watua kũrĩa rĩa na wona ndagĩtarĩ ũrakwĩra atĩ ndakũhingĩra gĩkĩ na gĩkĩ mwĩre mũthuri coka thukuru ũtuĩrie kĩu ũrahingĩra ũngĩka atĩa scientifically ũhingũrĩre tondũ nditiga ndingĩaga kũrĩa kĩndũ ndĩrabondi aca it is evil nĩ ũndũ mũru mũno kĩndũ ngĩhota kũgũra ndagĩtarĩ akwĩrĩte ndũkarĩe na ti mahĩtia make nĩ gĩthomo na nĩguo kũrĩ kũringana na medicine nawe kĩũria igũrũ nĩkĩ ndamwĩka mwanjĩka ũru ũũ irumici nĩ ciake Biblia yugaga tũgathĩnja ndegwa ĩrĩo nĩ ageni atĩ na nĩ ũkauha mũirĩtu no nĩ mũndũ ũngĩ ũgetambũrũkia hau oh my god tuvia kwa ta imagine ũngĩkorwo na mũtumia ona waku mũndũ etambũrũkia ndũria Ngai wanjĩka ũguo to ti mũndũ ũcio ena thĩna nĩ igũrũ tĩ nĩ ũkauha mũndũ oh my god nĩ ũkoya mũhiki ũiga handũ na ũrĩhagĩre nyũmba ũcoke ũkarĩa kinyagio nĩ ngari ĩno akoywo nĩ ĩngĩ oh my ciĩtũkanaga o hau ĩno ĩkĩmũkinyia aingĩraga agacenjio mĩkanyetu oyo nĩ ĩngĩ hakaingĩra ĩngĩcokete na thutha ũguo tarĩ mwĩrĩ ĩroya
Okoria igoro awa. Kare kegwekete. Wakenya maria. Wakete kogwa neke. Neke gikwande hia goro. Baba. Awa. Ati niguo wendete nyama Samiru ngusha ndagitari kure ndukuria. Nduri iguru kare kidamwika. Nikideka. Ngai ndukindekere. Kiu giatuma ungirie kendo ingithithinira. Na hii dunia maisha yote ni bure. Can I tell you it's nothing? Kuja mheshimiwa ni kuonyesha. Muthuri toyo thia thibitari uguo rone mwega. Ndagitari amurora kamurathamia kanua, kura ritho, uga. Akoya tocia kamurika kamwira nindakurugamiria iria na nyama uyu. Mheshimiwa muthure wina mbia cia nyama na iria. Uriage bosho munotheri boshotheri na thufu wacio. Iria no nyua mai regera mai-ini na turuki choka. Murage nake akaroka thibitari ndari ona ki ni murona nginya thura nginya saisi akinya ndagitari akamurora uguo akamwikorere kiti uria ungihingura kanua akamwira uriage ini na higo na nyama nuthu ya mburi na ngurwe na iria ngirathi igiri uri otari akahingurerwo uria wena cio akahingirwo. Utoro uyu no watuhu nikio ndakwira riria ungihota kuria ria ona okoro ni raini irarwo coka meri ni ungihota kuina ina kuhenduruka inwa we nyomba na ndume riria gwi kwega kena riria gwi koru wecirie nguma ngori-inĩ no atia ndirani wakirie ndirani bara ya moko ndirani kambori ndirani dio ngori-inĩ ĩno wiurie ciana cikato cukuru gwika atia wicirie ungiciria wona gutiburi ya kwendia gutire kindu ungika gutire irigo koma Ngai ari njira ciake. God will make his own ways. I beg you rira oini wathirire Simba munene uri wari producer munene kou acokire Nyeri county tondu rira gwathuka wicirie rira oini wathirire mugia githia kiga ng'ombe cia iria gwathuka wicirie karango tha ici gwi kwega na andu marakuigua cora ikondo tondu kuri uma kuoma koma wicirie gwi kwega enjoy full na ngoma iria irauga irathi embassy kwandika aini aitu matikaheo visa koimithia masterebu maitu visa andu acio maraconoka makiandikaga embassy marwa makiandikaga uria muri uru makiugaga amwe muri atera makiugaga angi muri drugs nikio araigua gutire muini mahiro maitu maraheo visa ni mundu wekire oguo ni mutu aliandika ni ngohoya Ngai amuhingurire njira icio kana God want to see you in America. I want to see you in Canada. No thina thafari utari na murwaru utwarite ukene na kou ukene nigurira kugathuka ngukore ngwire wecirie na ni ungore haria ngurereire unjire koma lewa gwa kinya bishop uko na ndugathi live na wathi umere ndamuti gatoro amelala huyo Joel ni uyu twana korona besha cia thirari. It's okay. Tusiende kwa magonjwa. Tusikubalie. Live the life you can. Dhuti cia thire na gutire ingi iria cia tene cia thira muigai. Tuweke vinyasa. Iria nimetoka Nairobi uko vijijini. Kubali hiyo. Ngai yake kendo acoke utarudi. Etiguo. Akoro wina ciana na muthuri ni agutigire no ni rona ciana. Iyo ni indicator ya gukunia kuhindi wari mwende nikio waciarire. Tiri mundu mumene ociaraga. Kenera wendo cio wa tene na wamukira macakaya makwa. Mimi nafurahia hii kazi tumefanya pamoja. Wanamuziki waliokuja kitambo, wale wa Kongwe na waliokuja nyote kwa pamoja na washukuru. Na walio wapya kabisa katika ulimwengu huu, nafurahia ujio wenyu. Nafurahia ujio wenyu. Kujeni tufanya hii kazi. Simama kwa miguu yako. Familia ya Muhiko, naomba mtembee hapa pamoja na makuhani wote walioko hapa. Familia ya Muhiko, kujeni hapa pamoja na makuhani.
ndenda kumurekereria riu no mwethiere mukaria na mukanyue sahi na we murwaru etekera Ngai ari kuhonia na kwenda gwake uria wina ndawa etekera kurumirira ndawa ucinyue ndukerwa ni mundu ati wihinge thikubote yogokua akorwo wina muciari murwaru etekera akohena bara rarwa yake mwere metekere tondu nduria mundu arega niguo muriaga aria twakwirwo ni Muhiko etekerai mwangina ciana cianyu etekerai baba wanyu ni akomete na inyue aini etekerai muini wanyu ni akomete ahoria biashara etekerai ona ni nderingereria muno gwetekera muthenya wa umuthi na njuge family ya Mjoro na family ya Muhiko ni mundu tithiti wira murito wa kujira njuke thike murata mundu ndanaria gwake mundu twanathie thabari nake mundu twanathie nake gwito mundu twanathie nake ngethi kwira aciari a mutumia wakwa tene ndona mburi kwao ni harito muno nie kunyita tiri njuge tiri coke tiri no ngwika atia hindi ya gwikwega ni twakenire gwikoru ni twicirie na uria tungika no guthika murata uyu ndiro ndungikeka na ndingihota gukararia Mjoro ukaha please ndi haria Mjoro ari na ndiye Jamireha. I don't know whether we still have him. Oka Jerry wa Mjoro eha nikwenda kumuonia andu aya ukai haha tu gwereria hii mnawapati mimi ni bishop mimi ni your brother hii ni mambo ingine andu aya aeri no yo komete riu turiana uguo there was a time ungionire omwe witu ni wona ucio ngi na mutumia uyu roka haha aya no athuri aria mathire kwira my mother in law ati ni turenda muiritu wao na mutumia uyu na mutumia ucio ngi ukomete uguo haha twari atandatu eri nio matutigite na muno ni a family imwe nie na mira tutiari na atumia by then ati kwaga no uria waigua kuwa makoma tulikuwa hivyo tu tumeng'ang'ana na maisha tumepigana na kwa hivyo mimi nimewaita ndio muwe hapa kama hii familia ndio mumwage huyu rafiki wa karibu kwa heri na Joro nimefanya hii kwa hii horia tuta mwana waka hii I have never been in such a time na mtu tagira wera murito aini na mwatumire thika wa magegania na murogami na wabi andu twijugu mutu mathike muraya Queen Jane na Makibi ona koro Queen ndiathire irima-ini no ni njigua ruo na rire nyu moikara thina mworo ne hinya mukandiga nyiki tu ona ringi mundige mwaka kundwara irima-ini ni njigua ruo ruingi ngorogoria mwiciragia ati horo wakwa inyue ni munjiragira itariho mukaga muthuri uyu ni arugamaga na ithu nginya ndeka mwico mugatiga kundekereria ndahitiririo ndi wiki na mwiga itono uraugire ndiriaga itareithĩtie na wega no ndwagĩtio kimuheaga tigagai okundiganĩria na mathiko na mathĩna maya okagai kundora niangalieni tondũ rĩngĩ ndahota gũkorwo nĩ kũmire na ndakoma itinganĩrĩra okire na mũtiũĩ rũcinĩ rũmwe tu nĩrĩarokeire pipi ngure bishop it was time of crying ngoma no athũkie wĩra waku wa mĩaka mĩingĩ na ndagĩka ĩmwe kũngĩkinya hau rĩ ndukarware bishop tona rĩrĩa gũtarĩ kanitha we are there na si umerudi sasa si wameanza kujenga tena si mwaka mmoja tuko pale tulikuwa kogo gutiro ndutacokaga gutiri Paul Mwaido kama kio ni undu kile chochote kimekwisha God who gave you is able to give you again whatever you have lost God who had given you is able to give you again. I pray watu nimewaita hapa tulikuwa hivi na huyu marehemu 6 of us inseparable mwanake ayo agethi kuhikia muiritu ucio guto muthoni mari nini aya makomboire ngari nie ndiari mbeca na teni ngihe Muhiko ngerutira gutuika ndereba wa ngari ya darasa tondu othe gutiro gutwara ngari nie ruracio rwakwa rwa kumusupport rwari gutwarithia ngari kwa hivyo ni watu tumekula tabu pamoja na kwa hivyo ndio ningependa tu muunganike na hii familia tuko na makuhani hapa watumishi wa Mungu wakiombea hii familia wawakumbuke hata hawa muiga yoka you are one of those guys mainana meha you are one of those guys kaboli aria marabatara kuigwo just like the family aria muratoire hau muthirũrũkaga biacara-inĩ ĩmwe just join there join the family songeni hapo tu join the family miroge edition oyo nginya koine inagota Muhiko nginya everything
ginya mwarerie ginya chacha na tata itio fairo cia kwa nguruthi ucineo nike ucio no Muhiko na Muigai yaugire atungateri ngoda muthirukiria andu aya na ke bishop uria wa ICK ndio ya reverend wa ICK kuja baba kasisi utafanya hii ni kanisa ya watu wote, ni kanisa ya maombolezi, si ndini fulani. Ombea hii familia na marafiki hawa wa karibu, because it will be a great deal kuriganirwo ni family ino nego tutindika muno ciana ciake na Njeri na Mjoro na mena murigo mumenye ciana ciake gakinya koi Muigai ikomba iguranie Njeri na Mjoro hau mutikariganirwo at this family need help. Na nimarwete bara nene tondu muthoni ni sister ya Njeri na Karango no nyende tu na njugire haha hari andu mungihota indo-ini icio ciothe irarutwo in the name of Muhiko, mungihota inyuĩ na kwenda kwanyu muone kindu mungihe Njeri as a mother. The moyo wega andu atutuire music na music ni yakuire. If you are able to support this family ya Mjoro hanini tu na one mekuhota gutengererwo ni atoni we immediate mami munyinyi kana tata kana baba before makinye kwe Muigai na kureni. If there is anything Muigai na Karango ni mukumenya mungihota kunyitirira family ya Mjoro kidogo tu. Njeri lost her sister Miradio kana ndirauga undu this family need tondu nio me hakuhi muno nao bura ndingiuraga mundu mutikama kioneo ndahoya Karango uri okuhota mwina Muigai mucire tondu bicicio ti cito ni ciandu mungihota kuhe andu aya something. Njeri akorwo ati ndangiumirirwo ni mwana amwire ndire iria ciana ici uyu ni tata we uyu ni mama we na nio matigwo very close mungihota na muone ari wega just support them. Karango we moge na maundu mau nie ndimoi muno ndeke ngutigira mwina Muigai you know what to do. Mjoro ni wega ni kurugama nginya ndeka mwisho. Njeri ni wega ni kunyita ciana cia mwari wa nyoko ta ciaku ni njui ngoro yaku iraigua atia to ni ngui na ni njui ngoro na ni ngui na inyuĩ ni ndimui how you love to be good ora mungenda ikara ciana ciaku he muiritu ura rathoma ikara hakuhi na kionari kia thukuru muoyo ikara nake kwa ihinda kaira kegwa Muigai kaira kinya gwakwa akorwo mbite guikara na tata we aigue wendo uri hana wa nyina to wina mauthe ma nyina thakame ya nyina we hakuhi nake gukira mutumia akwa wa Muigai ongienda ikara na ciana icio ndaguthaitha Mjoro ongienda ikara ina ciana icio mungiona ari wega ni ndamuthaitha mungiona ari wega. Elijah Mira na ithuĩ tarata na Muigai tutire heo ihanaine kuri andu mekio heo ya gucokaniriria kwa mundu ikugira uyu no uyu kuri andu mamenanaga na makanyithio ni mundu umwe na Muhiko ni moya rari umwe tacio na murugami uria wagiraga uyu no uyu makiranire kuga no we are brothers tutikumenana. Elijah Mira pastor ungiona ari wega mwena Muigai na Karango rekei tutigirire maitho maitu ni mari rumagirira Mjoro na Njeri kumenya ora family ino erathi mungiona ari wega na muthikire. Kasisi naomba ombea hawa watu na pia nami kama mmoja wao.